Kama ritwa njitagwo CAUTHER no ngari wa KANG'ETHE. Njikaga mithako ya Ngerekano. Nini nyina wa ALMASI kana Mama Joy kibindi-ini kia machachari yambiririe ndi munini kanitha-ini mithako iria ya Christmas. Ndathire cukuru itagwo Dr. Craft Primary mwena wa Maringo Eastlands Nairobi. Ndathire high school itagwo Sharumoyo Muslim mwena wa Shauri Moyo Nairobi. Challenge ni nyingi no kwena kundu githie thutha wa mithako na thutha wa ku sign contract matirenda gukuriha ndiramenya niki no wira wakwa mbere wari mabuku maya ma thukuru metagwa set books kibuku kimwe twarihagwo 350 o muthenya. Hobbies ngiuga ndina free time nyendaga muno guthie kwionera nyamu cia githaka komiti na andu gutheka phobia handu he iguru ndukinyona hau kana handu hena mai maingi asa ngoragwo the traditional dancer. Favorite food ngima na mboga no ndireaga nyama. Nyimbo iria nyendaga ni nyimbo iria cia tene zilizopendwa icio na ma old school. Nditigirite muno gukua itekete maundu maria mothe ndenda gwika thi uyu. Gutire wira muhuthu na ndugakue ngoro mundu ndaga give up.